Twĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, nĩ twagwa mbere ya nyarĩrĩ ciaku kĩcigo gĩkĩ Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa riri waku na gũtũtongoria na kuonania hinya waku igũrũ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtũtongoria nginya twakinya gũkũ kĩgongona kĩa arĩa marĩ muoyo. Nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa thabarĩ ya wendo waku wa thabarĩ mũtũũra muoyo. Ona ningĩ nĩ twakora ciana ũmenyereire na wendo waku na hinya waku kĩgongona. Rũciũ tũka kuonania Ngai wendo ũrĩa tũhete mũtũũra muoyo. Ũraugire tũteithie arĩa matarĩ mũtũũra muoyo nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩwe agwatagia ngwatio. Rĩu tuoka mbere yaku gĩtiribũ gĩkĩ mũtũũra muoyo, tũgĩgũtigĩra ciana ici moko-inĩ maku Mwathani. Aya nĩ a mbeũ yaku, aya nĩ a kũrathimwo, aya nĩ a kuoywo na igũrũ, aya nĩ a gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ mwana haha ũtaraga gũthiĩ kũrĩa eriragĩria, gũtirĩ mwana haha ũrataraga gũtherema. Othe twamatigĩra maguta ma gũtherema kũrĩa meriragĩria gũkinya ona mena aciari ao, rĩu marokinya nĩ tondũ wa riri waku. Rĩu kũrĩa meriragĩria gũthiĩ ona mena aciari ao, rĩu marothiĩ nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ tũkuonete ũrathimaga nginya arĩa matarĩ aciari, ũkamambararia ũkamuoya na guoko gwaku kwĩ hinya. Rĩu twagũtigĩra ciana ici Mwathani, mũndũ wĩ cukuru, mũndũ wĩ mũciĩ, arĩa magacoka cukuru kĩgongona, ũromagitĩra magĩthiĩ na magĩcoka Mwathani, ũromohĩgia na ũũgĩ waku, ũromarũrũkĩria riri waku. Nake mũmwarĩri mũtũũra muoyo, tũũragia riri waku igũrũ rĩake, tũũragia thayũ waku igũrũ rĩake. Tũmaga andũ a wendi mwega o ũtukũ, tũmaga andũ a wendi mwega o gwakĩa. Mwathani matiehokete guoko kũngĩ, mehokete o guoko gwaku Mwathani. Matiehokete ũteithio kuma mũrĩmo, mehokete ũteithio kuma igũrũ. We ũtarĩ wanoga kũrathima, we ũtarĩ waroga kũnoga kwambararia, rĩu kĩmarore na ritho rĩa tha. Rĩrĩa mekumagara Mwathani, rĩrĩa megũgwĩtia irio Baba, reke Ngai ũmarũmbũyagie, ndũkanamaikare haraihu, ndũkanamehererie ritho rĩaku, ndũkanarakario nĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakĩmahothera moko-inĩ maku, tukiumagara twamatiga moko-inĩ maku marũmbũiye Mwathani, nĩ tondũ tũtingĩhota kũrokaga haha rũcinĩ, no we nĩwe ũngĩhota kũrokaga Mwathani. Rĩu kĩmarorage na ritho rĩaku Baba. Twahoya gũgoka gũkũ gũ celebrate jaji, twahoya gũgoka gũ celebrate mũnene, twahoya gũgoka gũ celebrate mũthamaki, twahoya gũgoka gũ celebrate mũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega roho wa gũcoka thutha, gũtirĩ mwana ũrauma haha acoke children's home ĩngĩ Mwathani. Rĩu gũtherema reke gũtuĩka igai rĩao. Mwana wĩ itinda mũtherimĩthirie gĩthomo, mwana wĩ form 4 mũtũũra muoyo, arwetĩkĩrwo nĩ gĩthomo, arwetĩkĩrwo nĩ riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ aini ũrathimĩte na maumĩte kuma kũrĩ ciana cia ndigwa, rĩu harogĩa na mwana ũmwe, harogĩa na igĩrĩ, harogĩa na ciothe Mwathani. Ũkũrũmbũiya, ũgũtũma igacoka gũkũ, o toguo twarũgamia ngari gĩikaro gĩkĩ, hakarũgama ya ciana ici magĩũka gũcokia ngatho na magĩũka kũgeithia mũtumia ũyũ na kũmwĩra nĩ watũrerire na tũkũmacokeria ngatho. Rĩu gĩtiribũ gĩkĩ twakĩmatiga moko-inĩ maku, matirĩ na ũhoti wa kũgũra indo ici iregitĩrwo. Mũgitĩri wa magegania ũromagitĩra, matirĩ na ũhoti, we nĩwe wĩ na ũhoti, mahotithie makiumagara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen.